Ũthũkia mũnene mĩciĩ-inĩ, kwaga kũrũmbũiyo na njĩra ĩgwete, kũnyararwo, ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo kũhatĩrĩria andũ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya ũtungata mwega kũrĩ andũ arĩa marĩ na wathe, arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩa Rush Kenya maugĩte mahinda maingĩ andũ aya marĩ na mawathe nĩ mathinĩkanaga mũno nĩ ũndũ wa kwaga arũmbũiya. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwa kuonia mũingĩ na kũmathĩrĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩ include na kũrehe andũ arĩa marĩ mawathe na makĩria mawathe ma meciria hakuhĩ kana gatagatĩ-inĩ ka maendeleo ma mũingĩ. Matongoretio nĩ Kĩnyũ wa Cira ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Rush nĩ merahĩire gũtema itemi inene harĩ kwagĩrithia mũtũrĩre wa andũ arĩa marĩ na mawathe ma meciria na thĩna wa ciĩga cia mwĩrĩ. Bata mũno kũmarehe hakuhĩ, kũmathomithia, kũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũmatũgĩria ta andũ arĩa angĩ nĩgetha onao ma contribute harĩ ũthii na mbere wa mũingĩ. Wachira atarĩirie makoretwo makĩamũkĩra mateta maingĩ kuma kũrĩ aciari amu thogora wa ndawa na indo cia gũteithia andũ aya ikoretwo ikĩendio na thogora wa igũrũ mũno. Aciari arĩa twaranĩirie nao moigĩte rĩmwe nĩ makuaga ngoro ũramati-inĩ wa endwa ao arĩa marĩ na mawathe. Maũndũ marĩa makoragwo na ciana irĩ mawathe marĩ goro, ona andũ arĩa mamaroraga nĩ andũ a bata mũno, no mationagwo nao amarori kũhĩtũkĩra community na macibũ na athuri a matũra mamenye andũ arĩa me mĩciĩ-inĩ maikarĩte mĩciĩ mena mawathe, nao thirikari ĩgerie kũrora ihoto cia andũ acio marĩ na mawathe. Elijah Kariuki mũciari wĩna mwana wĩna wathe nĩ ahinyĩrĩirie thirikari cia kaunti gũkũrana na gũteithia aramati a andũ aya marĩ na mawathe na njĩra ya kũmahe mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote gũthũkũma mbeca cia gũteithia kũramata endwa ao. Na no twenda ona kinya thirikari ĩrĩa twĩ nayo ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na kũrora ihoto mũno mũno cia andũ arĩa marĩ mawathe. Na maita maingĩ ona arĩa matakinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ nĩ kũrĩ maigaga ciana ciao mũciĩ, ũgakora nĩ irakuĩra mĩciĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo itirĩ na mũndũ ũracirũmbũiya. Any blessing, I repeat, is an act of love. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.